Thabarĩ ya mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Kisumu ngoro-inĩ ya gĩtugĩ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩtinĩirio itũũra-inĩ rĩa Kondele, ikundi igĩrĩ cigĩũkanĩrĩra na gũikanĩria mahiga ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabithaa a borithi mahũthĩre ndogo ya gũita maithori gũciharagania. Sana. Tunataka Ngari ya mũnini wa president yatũrĩtwo gĩcicio gĩa thutha na cia mbatuni yake igathũkangio na njĩra itiganĩte na magĩtara hathara ya Kondele. Maabithaa a borithi manyitĩrĩire atĩ nĩ ũndũ ũngĩragirĩrĩirio angĩkorwo arangĩri a mũnini wa president nĩ marathĩkĩire riboti cia ũgacerũ iria ironanĩtie atĩ kũrarĩ na mũbango wa ngũĩ tondũ ngurubu iria cirahetwo mbeca cia gũbanga thabarĩ ya Ruto makĩria mwena wa Kondele cirakunganĩria wara na iria citanona kĩndũ cirabanga mbara ĩno. No mũnini wa president augĩte atĩ ngũĩ ici cicũngĩrĩirio nĩ ang'ethanĩri ake arĩa maconorithĩtio nĩ ũrĩa anyitĩtwo ũgeni na agakũngũĩrwo Nyanza ya rũgongo. Let us not use our children to throw stones and cause violence. These young people deserve jobs and an atmosphere to work. They should not be misused. Tuwezi kuendelea kufanya siasa ya uchuki na siasa ya vitina. Any leader who wants to contest must shun violence. Lazima tujiungane kama Wakenya, tufanye kazi kwa umoja. Na tena kuna kitu ambayo inaitwa upendo, si namna hiyo? Wacha tupendane. Harambee! Harambee! Agĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ cia Kisumu, Migori na Homa Bay, mũnini wa president augĩte atĩ nowe wĩna kĩoneki kĩrũmu gĩa kũrehe ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩrĩa etĩkĩtie andũ ethĩ mahũthagĩrwo ũteti-inĩ na gũkinyanĩria mĩto ya atongoria eyendi. Mimi nimekuja hivi mapema mchana niwaeleze ndugu zangu watu wa Rongo na watu wa Migori kwa heshima kubwa tuweze kuungana ndio tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja. Mamlaka ya kuchagua viongozi iko mkononi mwenu. Kwa hivyo mtu asikuje hapa aanze kusema ya kwamba ati lazima upigie fulani. Hapana. Nyanza ya rũgongo ĩkoragwo na kaunti inya iria cituranĩirwo hamwe ciĩna ũritũ wa makĩria ma kura 1,200,000 na nĩcio mũnini wa president aroiga atĩ ciagĩrĩire gũkũrwo kuma mĩnyororo-inĩ ya ũteti na ũtongoria ũtarĩ na meciria mokũria na Ruto etĩkĩtie atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa wĩyathi wa Nyanza ya rũgongo. Yaani munasema tuanze hapa chini, hapa kwa bottom, hapa kwa bottom hapa, alafu tupandishe up. Yaani munasema bottom up. Tiga mwena wa Kondele makĩria ma mĩcemanio 10 ĩrĩa mũnini wa president atabanĩtie mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa rũgongo rwa Nyanza ĩkoretwo ĩrĩ na thayũ, thayũ ũrĩa akenya marathing'ĩrĩrio mahĩmbĩrie rĩrĩ kambĩini ciambĩrĩirie kũnyita ũrugarĩ na makĩria makorwo na ũkirĩrĩria wa kũreka mũhũranĩri wa gĩturwa o gĩothe eyarie nĩguo mũthia-inĩ magatua matua makinyanĩru. Yaani munasema bottom up. Ni bottom up. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Rongo kaunti-inĩ ya Migori, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.